Baby Top ni akoretwo akiyumĩria rĩu na gũkorwo akirespond to Betty Esawa na agakorwo give reasons as to why arakorirwo akireact ũrĩa arakorirwo akireact nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, which people maybe thought was a bit excess for the brand that Baby Top akoragwo nayo, na ni ayumĩrĩtie na akorwo akiuga atĩ when it comes to her mother or anyone who touches her mother, hau niho riu aigaga brand kando, rĩtwa rĩake kando na maũndũ macio mothe nigetha akorwo akiruĩrĩra mũtumia ũrĩa wa mũciarire. Ni ũhoro ũkoretwo mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩarĩrĩrio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra ĩmwe nene mũno, and it has sparked a very big debate gũkũ online, na maũndũ tutarĩ twamenya ma Betty Maina onake ni marekĩte gũkorwo makĩhithũrio ni Baby Top, and you have come to realize a lot of things that have been happening Chini mingi sana, and because of all that tea that has been spilled by Baby Top, and twarekia gukorwo tukiona Betty Esawa agĩkorwo agĩfuta comment icio ciothe arakorirwo agĩcomment, a sign that thaa ici nĩonete bara ĩno ndangĩhota kũrũa nayo. This is a losing battle. Kuna ati thaa ici everybody is against Betty Esawa and supporting wakiruba Baby Top. Ino ti bara ya mbere turarekia gukorwo tukiona Betty Esawa akĩigĩrĩra. I think iria njũĩ zenye najua hĩndĩ anjirie bara na Bishop Ben. Bishop Ben called out some politicians ni ũndũ wa gũkorwo makĩheana mbia nini at some mchango ya mtu alikuwa critically sick, na Betty akĩyumĩria na akĩaria ũru mũno, something that was very disrespectful, but thanks to Bishop Ben ndamuheire audience kana ndamuheire that privilege of replying to her. Secondly, gĩuka Dada Sarah ni akorwo akiruma Dada Sarah in a very big way haria show-inĩ ya Kogi pale kwa kona ya Kogi pale, na kurerikana atĩ arĩ mũrĩu. Dada Sarah did not respond at that time, but due to all this that is happening right now ni ayumĩrĩtie na onake akorwo akirespond. Ya gatatũ ĩrĩa njũĩ nĩ ĩno rĩu ya Baby Top, and this one I think it has taught Betty Esawa a good lesson. As we wait for Monday, tukorwo tukigwa kĩrĩa Baby Top egũkorwo akiuga harĩa radio-inĩ. This is what she said on live. Ndaũthera nyamũ ndarerwo nĩ Jackie. Tũrakũigua thiĩ na mbere mami witũ. Oh nice, thank you so much. Good afternoon. Ni njĩtagwo Baby T na ndikoragwo ndĩ mu TikTok. Account ĩyo nĩ ya Jackie Warĩire na ndikĩrĩ na ũru, ona tũtirĩ na ũru. Wa mbere nĩ gũcokeria arata othe ngatho, na wakere nĩ kũherera arĩa othe tũngĩkorwo tũtihĩtie, tondũ Baby T ti mũndũ wa haro. Baby T ikaraga raini yake na akaikara raini yake mũno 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 mũno. Mĩaka yothe ndanakorwo Facebook agakuma rĩrĩa ndanjĩrĩ ndĩreciria ĩyo nĩ bara ya kerĩ. Ĩmwe yarĩ kani no ĩno rĩu ĩratuthũkĩte mũno, na ũcio ti mũthoni. Number 2, niĩ ndirĩ na thĩna na kĩrĩa gĩothe kĩngĩandĩkwo kana kiugwo. Mũthenya wa Wednesday nĩ kwarĩ na stress cia athikĩrĩria, na niĩ nyandĩkĩtwo wĩra nĩ mũthikĩrĩria ya empowerment na ya mboco kana ũrĩa mũngĩciĩta, na niĩ heagwo mawoni ngathikĩrĩria na ngĩkĩrwo ũhoro wa mboco. Tweka mathabu na mũthikĩrĩria nyamũ icio ikiaga kũingĩra, na ngĩhũrĩra reporter witũ wa Mũrang'a, na to ũcio hũragĩra reporters randomly. Ndaigua kwĩna ũndũ Naikuru ngahũra ũndũ Naikuru affordable houses, ndaigua kwĩna kĩ, but maybe why there is a friction, na no wega kũ put that categorically. Onakorwo nĩ ngauga rũciũ niĩ nĩ ndĩ na arata aingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari, na nĩ njega tondũ mũndũ aruta wĩra kũrĩa arĩ, na ndirĩ handũ tũingĩranagĩra na arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari. Aingĩ acudi acio nĩ ndĩmagwetaga, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ andũ arĩa ngwetaga, no niĩ ũrata wakwa ũthiraga thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 8. Ndaingĩra kuma thaa 4 nginya thaa 8 ndĩ mũrata na mũthikĩrĩria wa gũthikĩrĩria mũthikĩrĩria. Kana nĩ kĩhĩka wĩkire ũndũ, kana nĩ utumbi, kana nĩ wa mũratha, kana nĩ metho, kana nĩ feithi, kana nĩ kagucia, kana nĩ beti, kana no, gũtirĩ mũndũ itangĩ question for the listeners.
na hau ni tukorwo tunywite muma na arata akwa tuma thaa 8 riu ni turanie urata tuingira thaa 4 nginya thaa 8 wira ucio ni wa muthikiriria gutimakanagia kana ni thirikari ino kana ni ria ya Matiang'i. We call out those leaders. Daumira Kawanjiko akanjuria guthire gwikire governor, whoever, MP, ministers, name it. No hatire hinde ungitokoyania ati tondu ni ureciria we up there kana ni uracungana who is who kana ni ubitwo kana ni wikite kana ni uteguritwo kana wikitwo ati gutire. We cannot call you out. Onaria riu tiga riu acio onaria matwekaga matiraruta wira. Sorry to say that, for example Koburi, I called Wamunyoro Nea to tell him we kuratweka andu aria marakurumirira matirarutira Wanjiko wira. It's not about Wamunyoro, it's not about the government, it's about the people who listen to me, and that is what we do. Biashara ege ora mixire ona mundu angiuka anjire waitha kekire kana ona roja tondu ona korwo MC na nigukorwo na mathina na kififiri. I will question, I will ask, because ucio niguo wira uria ndutaga tha icio. Riu ni ndakiuria ndiragiciria aragicunga arokia nani arajikia haria online ndirakira yake no arauga ati ni ndirathianga heana mitu ka mitu yakwa iraruga migatehia na atia ni ndiheanaga mitu ya thirikari ni ndiya mbeca cia muingi ni ona ni kuhea heanaga kwi muingi na clans yakwa matikorwo marite tax ithu turoria kindu giothe kigie tax ya muthikiriria ya Wanjiko we ne heana itina riake na kuu gutire mundu uramuria iyo ti tax ya Wanjiko no kindu giothe kigie tax ya Wanjiko. I am also a taxpayer and I have the right to ask. Arakiuga ati ona ni ndiraheana indo ati he mu bishop ucio mu bishop aramwira metoro gutire wira ungi angikorwo akiruta aramwira metoro ni ndiraheana mitu ndiheanaga mitu ti ya thirikari iyo ni ya client akagura na thigino yake. Inywe ni thigino muraria ya Wanjiko na kiu nikio turorania. So hau hatire na thina uria witoro kana ukirua kana ugikore ogothe ungika. But how do you drag my mother? I would rather drag Roger. Roger is a politician, he's outgoing, he's online. How dare you drag my mother? And until you apologize to my mother, I will drag you to the last drop of my blood. Gutire hede ogeruma mami gwirorere we Nyakanga. Gutire hede no onawe wanathi uriri ugaciara na gutire mundu ungikwanura we arume ciana ciaku na nyina ikire. Na angikorwo ni ndetagira muthikiriria with blood and sweat, I even risk my life for the listener, then for my mother is gonna be bonfire. I am going to post ni dikero ni mundu hau ati brand ya ngoma ndikwenda kuigwa ucio anjoe akenjiara itari na kuria ndi gutire brand gutire ki. When you cross that line, you've crossed a red flag. I have never addressed you with your parents. I can never address even William Ruto, the president, with his kids or his never. It can never happen. But because you're an idiot, you dragged my mother because you thought you're gonna hit me below the belt. Can I tell you, honey, wewe nina deal na wewe malaya kwa malaya dragi akaraikwacio na rome acio ra dragi hau akoragwo etireri. I will release your list na mahu kuria ndagutwariro kiruta ngome eno na ndire ndira address na ni mweka uru muno ni kunjira nyingire na ni nguhoreretio ni andu mena kiongo kiega. I'd said I'll keep quiet, but until you respect women because you're a women representative, tugutwarana unyo kwa unyo indire ya Grace City na ma MCA macio nyitaga makende hau ati ukamagagia. No onasi wagona ni arakoma nao gutire kindu itari onanie ithaka ni akohe shoti imwe ngaheane mbere tugutwarana nawe wabata ngabatani nawe tunanyongana mpaka mwisho. Ogo niguo ndakwira ni ukumenya ucio mutumia aciarite njamba itina riri.
you are going to get it hot. Na dire ndo profession brand dikwenda komenya gatumia kau kararumu hau gogatetera ginya mwisho tigane gutingire wakiruba na gutire brand. You can't humiliate my mother. It cannot happen. Murogio no rarumana ni undu wa mbeca cia muingi ni ciaku ni bia ciaku ni mbeca ciaku ndwendi itinogurire andu akugura magurira mboco na mbeca ciaku wakinya hau jiga giteo zero na nie ndithiara-ini ya mundu. You posted whatever time you posted, urahurira thimu igiri, uranuma on my WhatsApp kino wewe shokora igiri hau uranuma Facebook uracire nie ndi mundu wa gukira ritwa ria nye ndikwenda kuigua ucio ngo gatumia kau inyo moya ndore meta atumia tutumia no kau gatumia ni maranunga. And on top of that he murata wako horire rucini waji kumuria nyinari ni ari bia nyinari ni gatumia uguo kana hiena atia ni uguo mupostaga urenda kumuhaica wewe roja mafi wewe ngui kenyume ndikwenda maundu macio ndutai. Wei pole Muthoni, reke ambe ahorere Waithaka, ruta Muthoni ambe ahorere please. Reke ambe ahorere. All the same, thank you for coming mama. Tutasimama kwa we'll stand in your gap as well. Waithaka, murute ambe ahorere tondu ni ahiukirwo ringi. No ni wega rimwe mundu akaria niguo andu aya matigae gwiciria niguo andu makoragwo naguo. And I like the way she has spoken with also boldness. Tondu reke ngikwire Esther mutumia uyu eciragia andu aria angi ni igua yawe nowe. I think that ino ni lesson imwe nene muno kuri Betty na wanasiasa aria angi othe aria maingiraga haria na makona riu they have power and money and everything. Na no makorwo makiariria o mundu uria marenda, especially insulting people. This should be a lesson to all those politicians. Na again digwiciria Betty Esawa ni akoya bara na mundu ungi tondu ino imemweka inside out. Toko tukiona ginya gukirekererio ma expose ma maundu anakorwo agika maundu ma magigi shocking revelations from Waithaka wa Jane akiuga ni enda kumuhahama ana kaba mukirakirire na bebe mukirakirire na bebe yako ni mutitanyingirie na ndukaingirie mathiri tondu riu ureciria mami riu araigua atia no menya kirio ni raini kaiwe utari muciari nini ndije kuruma na muciari ni ungenuma na muciari kabangue kogwe no haro gutiri hindi thira as long as no igiririe muciari arenda kwaba kibwire ingirega angiona uyu ndamuhura kindu ni ngutihio guku miena tondu ni ni nguthana hinya ndina hinya ni ndenda mundu ranyitika tumathunga twega uguo akanyiteka kahota gutwara wega riu ucio ndonie ni kudio ani uru muno uthiete uguo kuhura madamu uguo kauma na kiria na huyo cia white we mwana kemunini ni uru ni uru mundu akura hegitio wakura wi hegitio my friend ugikona no aji ati uguo ati no uringo ni murango igweruo tondu ihinde ni riumerire ukamenya ni ukurire all those things. Do you maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ? You can comment down there and tell us what you think about this story.